mareto mau ni maria riu mapikirwo hand picked. Yes. Akire Gatama ikaraga in his good old days. Ni ndikwira ogi akwimenyerera wega nini ni wakuri wakura ugaga ndari hindiri ndari. Yes. Njenje mbicho bunda muhura iroka kwa kunjigirira moko. Niye ya thenda heagirwo ku wakwa mbicho bwoyo moko noyo ukurite witagwo kiengeire moka gana karango wakwa ndio Bishop Emeritus kiengeire gathungu mena munene wa kidao sisi ona ke no arorete ori ta wete onjoro ge James ri Moka goko gwakwa. That is what happens when you don't plan yourself, you live in your good old days. Gatama is that kind of person. And guess what it is. I think it's still operational, but not very active. Authority yajetio ni moi back in the days. Yara hure rugongoro wakuao. Kerio Valley Development Authority. Oh, KVDA. Yes. The last time I heard of KVDA, yes, I think in here they are all in Kimware. The scandal. Atamagone keep lefty. Keep lefty amoro. Yes. They were the kids of KVDA. Kerio Valley Development Authority. Yes. Nanyagaga. You know, every time when you go down, you have to have lamentations and you apportion your historical blames. To someone or somewhere. Yes. Now we are near Kondo Atanabutithio ne Kapira. Ito niacho kiriage futu along the way. Oh, ne mamutigithirie wira. No jokanga hore aruhe mondo no kumenya ria mabutirie ri. Matiathere kirie eno. Matia nini na miaka iri. Na mazone ati okay. Gabute. Mationi ya kanyo ni wangethe. Mwani yengethe ki? We mwene. Na makihingulirwa thitango. In person kwanja kuri omuhora yosoro kuri ogwo. Kabenguria. He is happy that nature served him justice. No, he is happy that well, not justice, revenge. It was served cold. But even in his morsings, ni akira ogwo akenderia ndugu ya tondu back in his good old days, he was quite traveled. Yes. Na umuthi uyu uri ni aruta wira o riria ahota. Ni ajaga ng'ondu. Oh, keep lefty. Ni ng'ondu icieto merino. No cia kurirwo muno niguo what do you call this? Niguo ya. The farm. Ni cienjagwo. Ni cienjagwo. Riu ni akoragwo expert. Ndi ng'ondu ukimienja ri umiikaragia thita mwana. Ndienjagwo irugamite na maguru mothe umioyaga ukaminyita maguru ma mbere irorete na kuri urorete ukamitinikiria. Yes, nigetha umienje ndingithi kundu tondu hana ikara thita ta mundu. Yes, ukamenya akarekia geki parangoto ani hana afane ejwo oguo muno baya ni hana maitho ta mathundia na mwiri ukanyiha ani ciamba kuhingiro itikoragwo niki ni heho. Yes, his only claim to fame ni mbica huriwe kuria Tanganyika, Tanzania. Oh, hende warutaga wa KVDA. Yes. Ni athiete kundu kou. No muthi no endagia guoya na mbica tondu aciarite ta frame gwake. Frame cigathi na raini gwake. Mugeni oka no mwaka murutire. Kamwira ndi mwira nye mutire mwana mbeca na maitho. Ira mwira ni ndathire Tanganyika. Ndiria kware indo. Ndiria ciringi ya Kenya taheka ko. Icaheka gohoro. Yes. Na ri fario. Ni ahetwo huritwo mbica riu anyitite mbeca cia kou. Ndacihoraniria haria tarakia ri. Kanana manga ri. Mbeca iria ndaneagwo no imurihe nyothe muthame guku. Wataru murwainwo ni mumo no uthamire. Na tiga nabutithio ni undu riri
niona ndaragirwo mawira Tanzania yo ndorere ikionania ne thire muno ani ndamenyire wega ni muteti umwe wari gatuenda kuhangira ke andu ao gekiono nie muho ni nie muhuthu nona kuri oro uguo niene ndacokanire ino jegodo ni ukuona mbica ici ino haha ri ici ndai nacio ni ciringi milioni 4 cia Tanganyika we ndi wahutia milioni have never seen that ni ndanyita milioni uguo Goko milioni goko milioni kora githaka nienda akicenjanagia mbeca ngaheo kondo maje tanga Babu wa Kenya ni uri ari na ciringi na ko gwetwo Babu matietana matiandu othe metagwo uguo ko ni ndahanaga rondi Babu wa Kenya niä kå u rä twa rä akwa kå u na rä a kä hä ka wa kä mani cia tåranaga atä ndakinyaga kå u mä rembo ya bweri magetwo Zanzibar yes mafurahishe Babu mbica ĩno ona rä ta mä curå rie mbirå ä yo rona yandä kä two mbia cigana ici gamba wega au thĩ nĩ 258 nĩcio twanyua o tukũ ũmwe twanyua njohi etagwo Kilimanjaro ya kũu nĩ ndarangaga ithandũkũ ngakĩithia na ngarokera yathũra o gũtĩrĩrio nao ndarĩ Dar es Salaam Ye ndona uyu nu. Ndorore wega mbica icio ndorore wega muno. Oyo ne mwinyi. Oya inanginya na maraisi. Ndio, niye kawage da kanani. Niye tigane nduriri. Woko mongeira oteithio kwagu. Wakwa wa Gatama. Ani atoirie noti ya ngiri ya kuu. Yes. Well, this day ngiri kuu ndiri undu yugite. No nĩ aigĩte souvenir. Yes. Eno ndingi ononge numa. Inge kune. Eno rona. Ndaheirwo nĩ mustahiki mea. Wa Arusha. Eno kwani ona tawari wameona handu. Eno nile kodi kumimenya. Arusha mjini. Netayo kadha hivi. Ndio taj mati gabadali matiki mona. Ndakoretwo ndatwara Emali town choir. Manyitane na Arusha mjini. Eno nayo ri. Ikwenda kwanira. Ina ngo yu ata kuigwa leo horo. Ole mbunge wako wale mbunge. Etwale kaundu. Wambite ndweli. Inati yale hani nile. Ko lengi atiro ba awa. Kinyuembe ni tenja wa mihirigo. Ndĩrakwĩra tigane ndũrĩrĩ icio cianjĩkire ũguo. Onange ũkaga ũbutu arĩ. Nĩndakwetwo ndekirwo thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ Misiri. Rĩu ngĩakuonia rĩu kũu. Ngĩrĩa regeca. Na njiarwa cia Firaũni. Niye kaitahĩcĩirio mũno. Niĩ ngĩrakuonia mbica ya Moabi gũkũ. Na Musharraf. Na Yasser Arafat. Era 10 na foto thiri.